Akiheana profesi ya mwaka wa 2020 mweri 28 mweri wa Dithemba mwaka ũcio ũrahetũkire, profesi number 20 Prophet TB Joshua oigire ũũ atĩ ha ũhoro wĩgiĩ wĩra wa Ngai mwaka ũyũ andũ aingĩ nĩmekũnoga nĩguo, amu wĩra wa Ngai ti ũhoro wĩgiĩ hinya na ũhoti ũrĩa tũrĩ naguo, na kwoguo nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ mathĩna, kũnyarirĩka ona mĩrigo mĩingĩ ciande-inĩ ciao, aingĩ ao matigwĩtiria na kwoguo ndungata nyingĩ nĩ igũtiganĩria wĩra wa Ngai. Ona hatarĩ gwĩciria ũhoro wa kĩng'ũki gĩa COVID-19, we nani nĩ tuonete ndungata cia Ngai kĩnyarirĩka, angĩ makendia makanitha, makendia macini cia kũhunjia, ona angĩ makanyarara iheo iria Ngai amaheire, mwĩhoko wao waga gũkinyanĩra. Aingĩ macokaga kwĩhotha moko-inĩ ma mũcukani na magacokerera mĩtũrĩre ĩrĩa matũraga tene. Angĩ ti kwenda kwao nĩ kũrwo nĩ hinya, magakua ngoro, makaremwo nĩ gũkirĩrĩria, magatiganĩria. Kĩũria gĩakwa kũrĩ we, nĩ ũĩ ndungata cia Ngai no mũndũ tawe na nĩoragwo nĩ hinya, na nĩ arabatara kwarĩrio o ta ũrĩa we nani tũteng'eraga kũrĩ o rĩrĩa twatindĩkwo na twahatĩkwo nĩ maũndũ. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ndungata cia Ngai igeragĩra, na tondũ matirĩ mũndũ wa kũmarĩria, nĩkĩo gĩatũma njoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote kwarĩria ndungata iria ciũrĩtwo nĩ hinya, acio marendia makanitha, acio marikĩria Ngai moko, magate mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, tũmekĩre hinya rĩngĩ, tũrũgamie ngoro icio ciao rĩngĩ, nĩgetha matige gũcoka gũtiganĩria wĩra wa Ngai, matindĩke o kinya harĩa Ngai witũ akamoimĩrĩria. Tabarĩra ĩtagwo wĩrekie rũthĩa. Tũtigĩrie. Mwĩroreri wa Pacific Waves International Radio and Television kuma itaro ciothe ithondekete thĩ Africa, Europe, Asia na icigi ciothe harĩa hothe ngĩkorwo rĩ, na ũraigua rũthiomi rũrũ nĩ ndakũgeithia ũkĩrĩ mwega. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wendete mũno ũrĩa gwĩragwo ũratambata kahũrũra Pacific Waves International Radio and Television, na nĩngagũcoka kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa wendete mũno, tabarĩra ĩtagwo wĩrekie rũthĩa, harĩa tũkaga kwarĩria ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya, ona gũtigĩrĩra atĩ nĩ twacirũgamia rĩngĩ, nĩguo kĩguo kĩrĩa gĩothe gĩkurũgio nĩ mũcukani gĩa kwĩmena, kwĩyagĩra kĩene, kuona ta mũtiganĩrie, gĩoka gĩkarehwo thĩinĩ wa ngoro yaku ĩkainama, tũgatigĩrĩra atĩ nĩ twakĩrũgamia rĩngĩ. Tabarĩra ĩtagwo wĩrekie rũthĩa, na ningetwo Mtabaji Galacha Kongowea Mswahili. Na mũthenya wa ũmũthĩ, what do I have in store for you? Nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndakwarĩria gĩkundi kĩmwe kĩa andũ matonaga andũ kũmarĩria, nĩ tondũ ithuothe rĩrĩa tuona thĩna tũteng'eraga kũrĩo, na nĩ ndungata cia Ngai nĩo twĩtaga pastors, na arĩa othe mahetwo ngathĩ in different capacities. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndakwarĩria ndungata icio cia Ngai nĩ tondũ nĩ ikinyĩte handũ ikorwo nĩ hinya, igate mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, angĩ magatiganĩria wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa challenges na tribulations na mathĩna marĩa maragerera here and there, magatiganĩria wĩra wa Ngai na magaikia moko, na angĩ magacokerera maũndũ marĩa mekaga tene matanambĩrĩria ũtungata. Na koguo twenda kwarĩria ndungata icio cia Ngai tũciĩre atĩ nĩ wega mũno kũruta wĩra wa Ngai, ta gũcũthĩrĩria ũndũ ũngĩ, ũcũthĩrĩrie tu o ũrĩa wagwĩtire, na ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno makĩria. Mũthenya ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri, na to mũtungatĩri tu nĩ mwarimũ, na ti mwarimũ wa chemistry, ti mwarimũ wa geography, ti mwarimũ wa mathabu, no nĩ mwarimũ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ twĩna kamũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ndeithĩrĩrie gũkorwo tũkiumbaimbũria na tũkĩenjenjera mũno makĩria, na tũgĩtambũrũkia na njĩra ya warie ũhoro ũyũ wĩgiĩ ndungata cia Ngai, na etagwo Teacher Patrick, na nĩwe twĩna kamũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa studio citũ. Thank you so much. Nĩgũtigakeithanio. Nĩguo nĩ kũiganĩra biũ. Nĩguo. So karibu sana. Asante sana. Thĩinĩ wa Pacific Waves International Radio and Television. Nĩguo. Na mũthenya ũmwe tũramemerekeria gũkũ mũkawa-inĩ wa Sagas Hotel. Na koguo nĩ wega mũno ngũhe rũtha ũcio ũgeithie mwĩroreri, nĩgetha ũgĩmwĩre umĩte kũ, tungataga mwena ũrĩkũ, twambĩrĩria hau. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria wa Pacific Waves Radio and TV ĩrĩa ihotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, na ĩkamenyeka mũno nĩ iratamba mũno. Njuge niĩ twĩna mũthenya wa ũmũthĩ, njĩtagwo Pastor Patrick Maina, no rĩtwa rĩa rĩmenyekanĩte mũno nĩ Teacher Patrick, mwarimũ wa kiugo kĩa Ngai, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩratungata kũrĩa Kiambu, kanitha wa PAG. Karibu sana.
Thank you so much to Teacher Patrick. Yes. Na tena kama yo muthi ni tone mwalimu wa kigo kia Ngai nigetha tugerie kubaiburia maundu maya megia tungatiri niguo na tutanoka haria turorete ri tutanoka haria ndenda muno tutwenjere muno ri atenda ukomenya na njira wari tumenye wambiririe horo we watungatari ne wetitwo teacher neki ya gwetwo pastor hindi yo niguo gweta teacher etondu waje kore kigo kia Ngai na ndokire mwalimu wa chemistry kana geography kana social studies ni mwalimu wa kigo kia Ngai niguo na mwalimu wa kigo kia Ngai arigima murifari to pastor niguo no matia gwetaga pastor the magwetaga teacher why nyambe njuge atiriri no kiuria kiega muno na nyambe njuge uhoro wa utungatiri kana uhoro wa warimu wa nie ndireirwo thiini wa family ya Gikristiano na ngigikura ota ciana iria ingi na uhoro wa mwito Bwana Kongoya mutangathi witũ umuthi ni uhoro umaga hanene muno tondu njiragwo ndikano na ndekaga tumaundu ukona tumaundu tu tutiana twana turia tungi tondu urakora rimwe ciana ne guthaka irathaka ciarikia guthaka ngacieta ugakora ndacieta ngacira atiriri na ni handu muhitirie ngana ta ndiracokia thayo ingionire we ni tuthaka na tukarwa rimwe ngatwita ona imwe ni ndenda kanyamu ndio ka kwanyu ni kwari kanyamu kaka hana gikero kare gekira kama guta ndakona ndigirikara getagwo no kwari gakero kehoto kira na kama njiragwo ni tukero to witu tutiahurukaga ndathiaga koya nganje kuhe andu uhoro ngakora andu ngamera na reke ngwire thiini wa undu ucio ri nie ndiamenyete ati kwi undu urakora thiini wakwa na uhoro ucio gigithii uguo na ngigukura ngigitoro Sunday school na ndakinya kirathi gya kanana ri ngaigua ndi na mwito thiini wakwa na nigucokeria aciari kana andu amomenyaga mundu ena undu thiini wao mwarimu wa Sunday school akinyona akinjira were ni ukoretwo ina undu wa mwanya ni tondu we maundu maria ukoretwo gwika ti ta ma kawaida akinjira riu kuma umuthi wendo iko mwana wa Sunday school ni ndakupromote riu ngituo mwarimu wa Sunday school riu undu uria ri ndona riu najia gukinyithio ngathi riu ngirwo riu we mwarimu wa Sunday school riu undu ucio nirageria iragatwana turia tungi riu Sunday iria yarokathia gikira okire tene nire tondu njigwo ugitwo teacher ri ndiciragia wari mwarimu hihi wa primary or secondary wekinya handu ugitiganiria warimu ukigua hena mwitongi uri thiini waku ni ugitiga warimu kemberia guthii urutera utungatiri ndiakamenyete ati wetetwo mwarimu ni tondu wakora ati ni waburithagia ciana cia Sunday school kigo kia Ngai ugucoka guthii atia riu thutha ucio ri tigo riu ndiakirikia 8 ndo akiona mundu ni akigimana ngithii secondary na ndona ndariona challenge ndiriona muito wena mwito thiini waku riu waingira secondary ndi form 1 na ni ndidikana kaundu kamwe ndekirwo ndi form 1 na mwito ni ukwenda kumenyerwo muno ni kwari indo cietwo monorization riu ni ndiagiuka haria ndiakianjia kuria CUA ku riu ndikiumite kuria ndikeretwo kuria mundu ndori anjiri atiri uretwa we wa Ngai muno we riu akinjira ati ndambonyi ni akawe boka muno hure ngita no me ngita niki nikiratu kiranuka nikio nguneo nginekererio na no menya ruto ndari mwarimu watwana ri ndaini yoka ripoka ndiramenya Jesu nienda twana tuo indi bomwanu tigo ndiakirutire we oyo akijira atiri tacokera kwana huroiga twana tuiru na tweru cokera hau riu tikumonorize tuhule thimu ndakira itutera tuhule thimu kiranu tiki yaku aruta kugura njira kwanda riu we uroreria ciuri uretwa we guku no menda githiete thukuru njega to ndari mwana ana ikuru thutha ogwo undu ucio ni ndaurimeire na Ngai agiteithia gikiona CU chairman akindirithia thutha ogwo tigukirikia thukuru ndakirikia thukuru ri undu ucio ngithie ndiurimeire muno na ona ndarikia cukuru ri ndiehereire uhoro uria wa kubundithia ciana yate njugire ni ndathie ngathi ingi ngiregera hau na thiini undu ucio ri tigo giciaria uhoro ucio wa muthenya umuthi ni nginya utungatiri koguo kuma haria no ritwa ri Teacher Patrick riumire tondu ngikao kumenya ri kana ngikao kuigua ri ndakuiguire head wari shabiki munene muno makiria yes na shabiki wathikanite muno na wamenyekanite rwindi mwana na Peter Githina uria etagwate wa country mwito wanyu ni etagwo Shiro's Pub uria yako ni etagwo Shiro's Pub amathenga kabiru Shiro's Pub na mathenga wa kabiru heno ngibara guku Raikuru igetagwo atia we
nĩ arigana hindi nĩguo ndakuiguire na Mbũgua stage market Mbũgua stage market rĩu hau rĩ hau ndekire atĩrĩrĩ tũgĩcokia hau hanini tondũ wahagweta ũndũ ũyũ rĩ mũndũ wĩtagwo Cyrus Pambu rĩ akĩigua mũndũ ũraheana ndirikanaga na ndinakwĩra rĩu ndĩ gũkũ wĩto-inĩ ũyũ rĩ tondũ ndagĩthiĩ kũndũ kwĩna macakaya tondũ nĩ ngũgĩtongoria ndagĩkinya hau gũtikorwo he mũtungatĩri ũkĩrĩ kũu na nĩ ndirikanaga nĩ ũru kuna kĩheo ndĩ na kũu gĩcagi ũguo ngĩinũka mũthenya ũmwe mũtungatĩri ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩ na nĩ njigua ndĩ na mwĩto akĩnjĩra atĩrĩ we wĩcirĩtie nĩ ũkũhunjĩria thoguo rĩu no igua rĩu nĩ mwĩto ũrahũrwo rĩu haha rĩ ngĩgĩũka gũkũ Nairobi nĩguo ndakĩmenyania nacio metagwo Cyrus Pambu akĩnjĩra rĩu rĩ we nĩ njiguĩte ĩno ũndũ thĩinĩ waku na nĩ ngwenda ũhunjie kameme mũthenya ũmwe akĩndwara kũmũrĩtwo PM niĩ rita rĩu nĩrĩo ndahunjirie kameme rĩa mbere ngĩkĩhunjia thĩinĩ wa rĩndiũ na ũhoro ũcio ũkĩtamba mũno na wathikĩrĩria macambĩki makĩnyenda mũno makiuga mũndũ ũcio atũhunjĩria no rĩkoragwo mũhunjia wi rĩtwa rĩgĩkiuma hau Teacher Patrick mũhunjia witũ na tondũ mũthenya mũthenya twenda kwarĩria ndungata cia Ngai nĩguo na tondũ harĩa wambĩtie he kĩndũ ndaigua gweta gĩtagwo mwĩto kana calling that means ũndũ waku wambĩtie tene nĩguo ndonoka Ngai no eke ũrĩa angĩenda na no agwĩte o rĩrĩa angĩenda wĩ mwana kana wĩ mũkũrũ rĩu Ngai agwĩtĩte mwĩto-inĩ waku wĩ mwanake mũnini nĩguo na ndĩrĩ tũke harĩrĩ tondũ kwĩna andũ mekuo nĩgetha tũmenye atĩrĩ nĩ kũrĩ gwĩtwo na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkĩĩtaga Ngai no agwĩte atĩ nĩ given time no nĩ harĩ mũndũ wĩĩtaga tondũ nĩ arona mũndũ ambĩrĩria kũhunjia nĩ aragũra ngari kana aronire ngari mũhunjia fulani ena ngari na nake kaigua no nyende kũgĩa ngari ta ya ng'ania nĩguo kana rĩngĩ mũndũ nĩ mũrata wa mũtungatĩri mũno haha nĩ akuagĩra mũtungatĩri kĩmondo nĩ ndĩranyita no mũtwagĩra maĩ harĩa agĩthiĩ kũhunjia akerirĩria ũndũ ũcio akewĩrirĩria no ũndũ ũcio tigwĩtwo etĩtwo no nenda kwĩga tondũ na mũhunjia neka wega tereke tũkĩharĩa wambĩrĩrie tondũ hau nĩho rĩu ũhoro ũrĩ tondũ kwĩna atungatĩri meho nĩ mambirie no nĩ tondũ wa frustrations na mathĩna maingĩ maikia moko tigana na ũtungatĩri ũcio ũndũ ũcio reke twĩre andũ harĩa wambĩrĩire nĩgetha mũndũ amenye rĩtana rĩruma handũ haraya nyambe njuge atĩrĩrĩ nĩ waria ũhoro wa ma mũno tondũ andũ aingĩ matiendaga gũturwo nĩ Ngai mendaga moimĩrĩra na rĩu gũturwo rĩ nĩkuo kwa bata tondũ rĩrĩa waturwo rĩ nĩguo wĩkĩragwo mĩri nyambe njuge atĩrĩrĩ niĩ rĩu ũhoro ndakĩwĩigua wa mwĩto wakwa rĩ nĩ ndagĩũkire gũkũ Nairobi no nona ndamba kwĩhokeka he Sunday school na ciana icio rĩ angĩkorwo rĩu nĩ ndacimonita wega nĩ ndacirera wega nĩ ndacitwarithia wega na nginya ngĩkĩhokeka ndoka gũkũ Nairobi rĩ nĩ ndathire kanitha ĩmwe wetagwo wa Redeemed kũrĩa ndambire kũradia rĩu kwa mũndũ harĩa wakinya Nairobi woimaĩra rĩu ndĩretha kanitha wa kĩroho no rĩu ndona wa Redeemed ndathiĩ kũu rĩ ngĩkĩanjĩria wĩra ũcio wa ũtungatĩri wa ciana no ndĩ kũu rĩ njikarangĩte rĩ ngĩona ningĩ mũtungatĩri ũcio wĩ kũu rĩ nĩ arahinyĩrĩria ti kũnyĩria na ũru mere nĩ mũrango kubwa kũrĩa Mathare rĩu ndikĩrĩ kũrĩa Mathare rĩu ũmenye arefia kũu amwe aciari a ciana nĩ arefi rĩu wathi kũu wĩ mwarimũ matiramenya wĩ mwarimũ marauga mũtungatĩri witũ nĩo mũtungatĩri witũ nĩ oka ũndũ ũcio rĩ wakinya mũtungatĩri mũnene rĩ ũndũ ũcio ngĩigua nĩ ũrahũrwo rĩu ngiuga atĩrĩ handũ kĩona gĩkĩ kĩhũrwo rĩ reke nyanjĩrĩrie handũ na hau nĩho ndagĩthire ngĩnyitana mũtungatĩri ũngĩ tũkĩanjia ministry rĩu thĩna ũgũkĩra mũndũ wa Ngai haha mũmbĩrĩria ministry tondũ rĩu rĩ rĩu nĩ tweciria twanjĩrĩrie tondũ twĩna mwĩto na nĩ twathiĩ twanjĩrĩria na rĩu nĩ mũkinyanĩrire rĩu nĩ tũkinyanĩire rĩu na nĩ tweka atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa watũma tũigua twĩna mwĩto makĩria rĩu na nĩ tũthiĩte kũu Mathare kũu mũrango kubwa na tũkahunjia na tũkamera atĩrĩ Sunday ĩno ĩroka gũpenia ĩgĩthira mũrehe cionje nĩ twatia cionje twarĩ na mũtungatĩri ũngĩ na Ngai aromũrathima tũiga atĩrĩrĩ Sunday mũgoka na mũke na cionje rĩu mwanĩrĩra kũndete ĩyo kũu rĩu na ciana tũtagĩtũma rĩu ciana nĩ iratũmenya tondũ tũrakĩrĩ nacio kũrĩa tũtikĩrĩ na public address njega ya twana twamera atĩrĩrĩ arimũ aitũ rĩu nĩ maretia nginya cionje na reke ngwĩre nĩ twareheirwo kĩmwe rĩu rĩ tũtiakĩanjia kanitha no kanitha wambĩte kũmenyeka ya ciana rĩu ciana nĩ cioka ũrĩa twacithomithia Sunday school rĩu cioka ciana ta 50 na atungatĩri erĩ na mũtumia ũmwe wa ciana ũmwe agĩtuma thutha rĩu nona kanitha wa ciana 50 nĩ muoya horo kanitha ĩmwe register nĩ manĩnjaga no rĩu mwĩna na ciana 50 rĩu tũgĩka crusade mũthenya ũyũ tũiga cionje ireho gũkĩrehwo ũmwe tuge mũndũ ũyũ mũtungatĩri ũyũ twarĩ nake rĩ arĩ Moikamba akiuga ataiwe Yesu ihinda ti rĩu ndakiuga ihinda nĩrĩo rĩrĩ rĩa Ngai eke kĩama akĩnja we nĩ ũgũkĩhoera
ngirona ni kuhoya riu ndagakire no ndungi ngikiuga mundu uyu twina witegio munene mundu no nginya athie no umenye atiriri tuyaka maundu maya o tukienda mileage tutire turakinyanira wega ndika ni urona ni mileage turona tondu ni ana tukanire ri nitugie na mileage yondu uriku yondu uyu riu ri nitwetia kionje giyuka tuga kionje giki ni murefi ona ndamenya wega uria areka riu kana mitiri ngibwira pokea rete ata iyo miti jipeleke kionje gitia kararirie gituneme ni giato ne miti dikireri riu giato ne mutiri sadi no rugo tia githie riu tia githika gikirira kanza gikira we murago na hukienda banga-ini goka ni getha tuone undu uyu ni wakinyanira riu kionje gigiuka muthenya ungi ukira giuke kanithari giaturokeire thinacara gitwira maundu ni meri munjokerie muti wakwa tondu tiguthie ni ndirathire ni ndirarikanga kanga ti njohi riu munjokerie muti wakwa atiriri muti ugioka naguo ri kwa ngitire kionje kio ni kionje na ni hona riu muti uyu ri tuge ni murefi ona ndamenya uri areka andu tuge andu twariki crusade makio ida magicokia kwao riu andu ni matukora matwira atiri kionje tiguthie kirathire kirari kionje kiriu riu kionje kiratuma ni koiga atiri atungatiri acio eriri fatiri kino cio ngeta wo mutunga muika njohi ni athira kwa turoretio banga-ini muti uyu ri ni wagwitira na ithuĩ twaika kionje ni giathie na giikara uguo kianji kuinaina ina ndakira receive ndo ndakira TV ni uria kureko riu ri ndigetha ngirikie hau ri kionje giuka gikira maundu ni maya mutucokerie muti witu kana tuthie banga-ini ti borithi wewe te utoro borithi riu kira mutungati ucio muikamba haraka cokia riu ri ni twakigire na challenges nyingi no igwa kanitha riu no okaciana kanitha no waciana mwina horo murariha acirika riu neho ngeko mo thutha kuze neho komwe na tuhujete thiko cigana no meto hujia na kamero ni wakona karia kanagirira tahujia keho kaigwa wi miru kasiro gemete iguru riu ri thutha oguo ri riu ni kwanjiria riu ni mwito uyu riu ni ona mwito uri urehire thina ni mwito no tutie twagia na mundu riri ungitunyitirira na ikio njugaga ati na no njire aria othe maratuona a television ino hotani muno ya Pacific aiko we hau na we mutungatiri wone mundu wina mwito thiini wake matiga kumuthinikani ungigwa mundu urenda gukuga tia kumukanya na korwo mundu ucio ena undu ungiurimira na we mwenyewe ugatwika wa kirathimo absolutely tondu na agwata ciugo icio rarikana atiriri atungatiri ingĩ na kireto mawana magikia moko agiri ni guthinikanio tondu angi magithi kwambiriria kanitha kana kwambiriria utungata ri ringi mundu ena mwito na ni mwite no kuri arari ri angi mako reject cia makanitha mangi kwa mundu cio ageragia kwiyukiria tondu aigua ena undu thiini wake no haria ndarahe opportunity I remember ni ndijikarite kanitha-ini ri ni ndirwo gatoreki niguo njike kanitha-ini ri ni ndonaga uri rathoma manirira ri na kenda kiria ri na guthoma maandiko ri aria mbere ri sermons lectani-ini ri ni ndonaga ni arekora gutagiriire ndaigua githoma uru na ngĩigua atĩ Ngai ataraherithia nĩ ũndũ wakwa weka atĩa gũthiĩ hau gũtanga na ngĩtwarwo ngĩcagũrwo nĩ njumui yake tũgĩthiĩ tũgĩthoma no nĩ ndagire gũ commission father nĩ agire kũni commission tondũ ndiĩkĩte ũhiki nĩguo that was only the impediment ona mũthĩ tũraria nawe certificate yako ya gũ commission gũthomaga harĩa mbere ĩyo kanitha-inĩ rĩu no tũroiga atĩrĩrĩ ũguo nĩ gũthinekanio gũtindĩkanĩrĩrio kio giki kakurimirwo no ndu ucio niguo atumire ngena riri ndathinikani uguo ri ngianja gikundi ndetaga atiriri Murika Vipawa unaona ndi Islamu-ini tondu thiini wa Islamu reke ngwire bwana kongohea kwina andu ingi muno mena mbegu ya Ngai no matimenyekaga na no ngwire tha icio riria ndanji gikundi kiu ciana thiini wa ciana icio ndiragwita no ngwire andu atano amwe mamenyekete bururi uno na amwe menginya nja wa bururi maratungata ndina muiritu umwe ndoire ku Islamu umuthi uyu ni umwe menyekete bururi-ini uyu etagwo Nyasuguta ni Joana Muigwa no ritwa riaketagwo Eunice Wambui ndina mwana ni Muigwa etagwo Wambui ucio ni ndarera Mathare ndina ungi mwanake tha ici wi South Africa ndoire ku Mathare riu ni pastor etagwo Pastor Diragu na ndina mwanake tha ici wi US etagwo Steve Degwa ni amwe aria ndoire hindi iyo na ngimarera no muthi uyu ri ni ngenaga ngitwo dadi yama koguo ni ngi muno urerete we ndwathinikanirie acha ndiathinikanirie but today tutanoka handu aka story aku ndathomete hindi mwe tene na ngĩigua nĩ kũrĩ hĩndĩ wetĩte Jimmy Gates niguo kanitha-inĩ thatũri karĩ karũgano kau getha ndĩkĩra mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ ndakũria ũguo nĩgetha rĩrĩ getha mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ
mundu wina mwito kana mundu mwetari ngai ni maga kundu kuraya muno kuriku muno na turuga bitu no process na procedure andu marenda maundu andu marenda mambiririe kuhujio muthiri maundu mekeke abracadabra niguo no ga bitu tu abracadabra ngai no process na procedure na gutwara kuma ikiro ikinya ikiro gigi head betite mundu gwitwo Jimmy Gate niguo uhoro cio ni wa mambo na kongo wea na thengio ko ni wathomire ka undu kau ni kandikitwo thiini wa magazine imwe thiini wa bururi uyu na riria ndetete Jimmy Gate ari murata wakwa na twamenya ni ndatuika wa mashambiki na mutungatiri wa mashambiki na akiakorwo ni anjia kuina akinjia mundu wa ngai wende akuona ni ndirona wina kanitha munene thiini waku na ni ngugucerera riu we tukibanga giathi muthenya uria gacera na ngimwira riu ri ugoka muthenya muna na ni wamenya kuri haroka ni kuri mathari muico kundu gwina ciana ta thate no andu agimari ni eri na muthenya kwa ndori okite bwoti ori ari kuu ri acirika omwe ni mucirika omwe ri ari na homa kuu ndokire koguo Jimmy Gate agiuka na ngari ciake na machini ciake riria mokire tondu kanitha ucio akiri munini ri kari kanyamu kanini anake ake magiuka makinjuria atiri mutungatiri hani ho turehaririria nigetha tuingire kanitha ngime atika kwihari kwa ndambo wehere hanini we mathabahu-ini ni ukirire riu guku niku makirorana tondu hindi moimite kwa Pastor Bishop Muiru riu no atamaimite na Muiru akiriru maximum moima kuina kanitha wa andu ngirici no ni moka makwa ciana ngai ni akire wega tondu ri moka ri ciana ciokite ciana ni ndana totowendi no aciigwe Jimmy Gate aku ri igitana igithate koguo tugiuka 100 gakanitha gaitu gakiihu na mundu umwe gukite na ndikire hau Jimmy Gate akinjira atiriri mutungatiri guku niguo tungata ngimwira ndi proud ni guku ndungataga guku niko ngai anjitire ukenete muno riu twikirikia kuina ngimwe ndana ka official kanini we kaiganagira mundu umwe na kienyo kia mundu ngi riu twaigiria tugitindikiriria ngimwira atiri ira ngai undu tondu kiambiriria kinini no gituike kiambiriria kinene mwanake dekura acha dekura ni kwana ni ndire wega muno mwanake ucio ngoro njega muno ngai no murathima ona haria atone to ni njuni na TV no ngai mwike wega riu akeina ri ni ngire no ndanga gwikahothirwo ciana ti maciringi muthenya ucio ni ndikana ngai ni kwari kwega tondu twete ciringi 76 bwabi ni ngai ni okite na njira njega so reji ciana ti ndiro kana ciringi muni ndio kuri Jimmy Gate kana kihothire tondu riu no wita mugeni ucoke mwire ahothe na riu we ni uyu nikumwira ati ngai amurathime ngimwita hau make sure ni twamba twariki maundu mothe ndamukumbocithia kiagu mukumbocithia no ngari akuingira ndamuhire ka 50 ngitigo na ciringi 26 riu na ndacokia kuona akihuria thimbo ndeciria njuri mutungati no he 50 no anjiri ati ni njui ino ni seed wa he na ni ngatuikania kundu kunene umuthi mundu ucio ni atuikanitie ni tondu ndairire kiambiria kinini na gacoka karara iheo nyingi muno makiria koguo ni ndahekire kumenda ndanyita ni atiriri no apiti kundu kuraya muno uraigio tungata na gutungata ngai na kihoke gikite na itana ria ngai gikite thini waku na ria betio kundu kunene muno makiria but today umuthi uyu ri kiria tuma muthikiri twende kwena karogano ru niketho menye mutungatiri kuri imete imete kundu kuraya muno makiria niguo uri andu ngimega tatiri wa kioro ni kundu kuraya niguo na tondu undu ucio ari thini wake no nginya ngai akiamukiririe kaweru-ini gaka nigetha agatuikania agatuika muhunjia munene niguo na tutanakinya riu gukinya haria kanitha ukinyite na haria riu ngai ukinyitie niguo ni ndi muira nyonete muno ahunjia ingi marakinya handu wa frustrations very true tondu mundu ni ahingurie kanitha ningi ni horo akomborire kana niki wanja aricite na akiagatha thoreka cienda rua na ngi makihuhiriria muno makiria ni makata kurugamia kigongona but along the way ni undu wa challenges mundu umenye ena secretary ada marutera kanitha-ini uyu na kwina kanitha rariha niguo every month agakinya handu agatuka frustrated na wene njuwe no korwo ringi nduiguite nduonete no kono uiguite ahunjia ingi muno makiria mendetie madhabahu niguo makendia makanitha ni undu wa challenges ni undu wa frustrations na mundu ucio agacokerera ringi njohi-ini agacoka biacara-ini niguo agatiga amena ngai tondu kuringana nake obvious mbeca ni njega tondu ministry ndingota kuranita na mbia that is the truth ndingira na mahoya niguo ndingira na mbia mbeca ni ciaga acirika no megukuri
makona kuga mundu ona atuhujiria ri ona batara ngai muno tondu ena frustrations koguo makaga kona kiria makakwiriria ngai wa mutungatiri ucio makoima kanitha ucio makatiga ndungata ya ngai ihangite wika mundu ucio gakime handu akendia kanitha niki kiratuma tukinye hau hi mundu mwite ri toru kini mundu mwite na mundu tari mwite ndenda tutaririe tiriri horo wa mundu mwite na mundu profession ni no tungatiri tutaria ndo acio erire mundu mwite na mundu professional niguo ando sima komanathe nyambe njugi atiriri Paulo erira kanitha wa Filipi atiriri uhoro kuhunjia akitarire ndo ucio akiuga kwa andu mahunjagia ne boiru na ngarari angi makahunjia na ngoro njega na angi makahunjia ni undu wa wendani no Jesu ni ahunjagio na njira ici ciothe nyambe njugi atiriri uhoro wa mwitori na tareke nyambe guthomeka muhari kamwe Petro wa mbere 5 igire na inya wigwa kiuga kiroiga atiriri na hara rogo ni Petro roiga atiriri ati he no uhoro ndirenda kuhatiriria na igore anjiriria he horo ndirenda kuhatiriria ndi umwe ria maheanaga horo ucio agakiuga atiriri igiri atiriri reithagia iwega ni kwenda nyita ciugo icio wega reithagia iwega ruru rwa ngai ruria muri naruo mukiroraga andu aruo ni mwanyita reithagia iwega ruru rwa ngai ruria muri naruo mukiroraga andu aruo ti undu wa kuringiririo ni wakururira hau ti undu wa kuringiririo no ni tondu wa kuyendera nyita kiugo kuyendera ta uria ngai endaga wanyita hau na tondu ucio ri kwiririria mbia itamwagireire ri tigana inacio no riri reithagiai na kuyendera na ngoro nigire ithatu koiga atiriri ningi mutigetuage anene a andu acio aria mutigeirwo na mukehokerwo muriithio uria munene ri riria akaguuranirio ni mukaheo thumbi iria itagacoka kuma kwina andu mena mwito wa ngai na kwina andu marahunjia nigetha ita profession na acio amwe neo makinya handu mundu agakia moko no na mundu wa ngai aroiga atiriri ruru rwa ngai ri murureithagie titakuringiririo na kuyendera ngoro yendete nditeanagiria no ngoro yothe iraringiririo niteaganiria na muriithio ucio ri turi mumenya riria njui riuka to thiini wa ministry ri no ukona challenges tari hure mbeca ni ciagaga na kiu nikio gitumi kimwe kiratuma andu mateanirie tondu we waingirire thiini wa wiro ni tondu wa mbeca no ni atiriri murithi uria munene riria agacoka ri ndakarora kana we wetitwo ni undu wa mbeca mundu ni akahe mushara wake na kiugo kia James kiugaga ati mutigakwa muri arutani aingi ni tondu nario ituiro riao ni inene na riu ri ugakora atiriri andu aya tondu ithuĩ tutihota kumatuithania ri kwi ngai uria ungihota gutuithania uyu arahunjia ni tondu wa professional uyu ni mwito tondu icio ngiorota mundu ri ekuga ni wamuonera no ni atiriri ngai eho agatuika wa gutuithania na nikio ndira muthikiria atiriri ni wega kumenya na ni wega kurora mundu uria urauma thutha tondu ni gukite nginya maundu maingi matukuma ma muthia no horo uria wamani atiriri kuri ona ngai matuini uratwiciria meciria mega kwina ngai matuini ukurugama teke kwira kaundu kamwe arutwa Jesu ri ni mathie kwi Jesu abeto tikuti matiarutaga wira wa gutega thamaki mararite tikumugima mategutega ni guo ari wira wao na Jesu ni ameta na riri maretwo ni Jesu matiamenyete Jesu ni amaheheirie kamugatega thamaki ni maheheirio thamaki njuki atiriri thiini wa thamaki thiini wa tungate ungiruta na gwitigira ngai no urute na kuyendera ngai no ari kuhea mugate ngai no ari kuhea thamaki kindu riagaga kwanza hehie kwanja heu ready made tondu riri tondu undu uyu ri horo gitungata wa ngai ri ti horo wigie mwiri na thakame kana ti horo wigie hinya kana uhoti tondu mundu ringirite tutwarekana atiri ni kuri andu makometitwo ni ngai right from kuma tene mongo maria nini kana mundu gatagati ngai akamwita tondu eno ndu ekirite thini wake okita kiukuragia niguo angi magathinekanio no ni kuri mundu ukoragwo ari professional Christian professional pastor niguo ati mundu uyu ri ndari undu atoe from Genesis to Revelation but they are not so at heart na mundu uyu ri ni marahuthira undu uyu wa science na kumenya maundu maingi muno na guthii guthoma theory na gutwiria maundu maingi muno makiria na makahota kuhinga andu quite a good number motive iri ko pull crowd to believe them nigetha mambiri gutwiria ngai
but unfortunately ndo mena ori mubango waka gukinyanira ri mundu ucio agaikia moko na gatiganeria no kuri ungi nake uri ugititwo hare ne Ngai nake kona atiriri it's like God is taking too long to fulfill his promise or his calling in me and they are like I cannot be able to bear this because dugota agitwa prophet B Joshua on 28th of last year narutite urathi niguo na urathi soneta muhingu kana no nta wahingito na mbere na neta kimenyaga hiyo ndoto ino negukinya ya corona takori horo wa corona ri nigite tiriri thini wa urathi wake to prophecy number 10 because I read all of them to prophecy number 10 akiwa tiriri about the work of God about the work of God and about the work of God is not all about preaching even music ministry gutetheria andu aria marabatara uteithio waku in God's work people ni megutiganiria wira wa Ngai ni undu wa challenges yani challenges burdens na tribulations ile mekoro makigerera ni megutiganiria wira wa Ngai and this is what is happening today deda ninga tuhota kuthie break ire deda tukiugo kimwe tu ungiomereria mwiroreri na kono mutungatiri niguo mutungatiri uyu ri ni uritwo ni hinya tondu riri ambirie kigongona na ahunjitie mwaka umwe no ngikana miaka 3 niguo na ndarera hota kupuru ashirika ndarera arahota kurehe ng'ondu niguo kuruta ng'ondu kura ciurire githaka-ini acire roru-ini rwa Kristo mundu ucio agakua ngoro tondu ni mundu mundu tukamujire kirongagiriro niguo ni mundu wena feelings ta mundu uri ungi koguo mundu akite handu agatiganiria kiria Ngai amwiteire agaikia moka hika kanitha akawendia akendia macini ni tondu wa frustrations ndwaria mutungatiri ucio tondu matiri mundu akumareria niguo tora maria muthenya wa muthi pero ali mutungatiri ucio urorete kamera iria nigetha onake aigue ati he handu mundu ngairutaga mundu kamutwara to the next level nyambe njuge ibuku ria Thaburi riugaga atiri 37:23 ati makinya ma mundu wa Ngai ri ni Ngai umarumagia akamarugamia wega na njambe njuge atiri ugithoma Joshua 1 ri Ngai arera ciana cia Isiraeli atiri ni menyete Joshua ni menyete Musa ndungata yakwa ni akuite no akira Joshua atiri maundu maya mothe ndireranire na Musa ri ni ngukuhingiria ndenda kuga atiri ri riria mutungatiri anetwo ri kwina maundu maria marikaniire na Ngai na ni gukinya handu maundu mamwe makaga kugacira no ciraniro cia Ngai amenye ni cia mana cia gutura Ngai erire Joshua atiri ri he Musa tungirathire miaka 40 no riu we tuguthie na thiku 3 riria mundu ehoka Ngai na mundu agagutiganiria na mundu aguikia moko Ngai ni ahiuhahiagia irathimo ciake irathimo iria ingiratwarirwo kuraya Ngai agacire hakuhi na maundu make makagacira ningi mwira atiriri ni Ngai wagwitire na wira wothe Ngai anjitie ni arioka kuurikiriria tutigakue ngoro tumenye kwina Ngai matuini na makinya ma mundu wa Ngai makinya ma mundu muthingu ni Ngai umarumagia reke itweterere Ngai tutigetikire kioneki giki twanjina wira mwega Jesu Kristo ararutia thiini witu utuike watuhu absolutely jeno ro ama ntafarira ya wirekie ruthia na muthenya wa muthi twina mutungatiri Teacher Patrick na ndakwira ni mwalimu wa kiugo kia Ngai ti mwalimu wa science ti mwalimu wa geography kana history na koguo arutanaga horo mwega muthenya wa muthi turariria ndungata cia Ngai aria metitwo liveron na metite acio metite matithia handu haraya turaria uria wititwo ni Kristo we mwene oka nigetha atue andu aromereri yake na koguo akinya handu ndo akuhujia muno gakua ngoro turaria ndungata icio tondu matiri mundu wa kumareria that is why tukire muthenya umwe tumere tiriri wirekie ruthia tiga kwenyita ruthia tiga gukua ngoro tiga gutiganiria mundu uria mwite ahunjagia kahunjagia nginya iti kahunjagia mahiga kahunjagia miti tucio ni ciumbe cia Ngai to nioi Ngai no agutest ketha menye ngwataniro yaku nake ihana atia nataba tukiria rohanini tugucokereria tumenya mutungatiri akinyete hatundi ngatuka tukirikageta farara ino turithini gukua moka wa Sagas Hotel mushi wa Nairobi ni session ya Pacific Waves International Radio and Television tumemerekageria Seattle Washington USA ishigiraini cia Pacific Ocean na ugenda gutwareria no ingire thini wa website itu kuria www.Pacific Waves International Radio and Television USA.com Oshoke nigi wathi kunyo kuona Pacific Waves Radio download that app then wa your Play Store kana App Store ngetha hote ko download our app ya radio na tuthikagire ciothe tutoke na matoka tika muno makeria ni ndo wa CEO witu mundu gwetwo Kiario Prestige uria ariwe
kioneki giki kiri thino wa ciande ciake na nigikuite na nigitwara kundu kunene ni undu wa Kristo we mwene ngetha twote kujihoro mwega turacokeria ro riu akaidi atari cohogetwo Kongo ya Mswahili tafarira ni wirekie ruthia. To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you. Karibu sana oregi mwiriri wa Pacific Waves International Radio and Television kuma Seattle, Washington, USA. Geto Kongo ya Mswahili tafarira ni wirekie ruthia tukererie ndungata cia Ngai aria moretwo ni hinya na magate mwihoko na kirigiro muthenya muthi twina mutungatiri Teacher Patrick niwe turaiburia maundu manake tukamenjera na njira ndikarikiru muno makiria tukamatamburukia tutena gwetigera kika na ki nigetha twaririe ndungata cia Ngai ni tondu ni njui ni andu ni moragwo ni hinya na magate mwihoko na magaikiria Ngai moko ni tondu wa moritu na mathina na merigo iria menayo utungata-ini uyu. Tucokerie ro ringi karibu sana once again. Karibu sana, thank you so much. Karibu reke tukaringi ohoro igi haria riu today tondu ndukituraga haria wari ga 10 by 10 haria wetete Jimmy Gate riu ni Ngai niagutwarite ikinya ringi niguo na today ni hujagia riu kirende kinene kanitha munene niguo. And how do you feel? Nyambe njugi atiriri Ngai witu araheo ugoci na Ngai witu arotiika Ngai ucio wadirikanire hindi ndari na kanitha munini ona riu nowe Ngai uria wihone ihinda riri ona riu ndirahunjiria andu aingi nyambe njugi atiriri ha undu mwe ndahoire Ngai ati areke ngoro yakwa ndikane yambararie menyagia andu acio ni a Ngai na matiuka guthikiria to ni hunjagio wega muno tondu rona na ni sorry kuga uguo mundu akinyia andu tacio ndina 300 guthie na mbere uguo akanjia kwetha bodyguard akanjia kweherera andu no ririkane ukianjia wethaga andu yes no riu ri no agakwera andu acio thimu no amorira no anjia gwetha nginya secretary no ni njui atiriri tariu reke ngwire kaundu kamwe ri Jesu no ari na ministry nene gukira Jesu batiri no menye nginya we agioka gukunyanirwo ri marori ati turi mumenya ati gatakati ka rutwa ki ititangi agithia na bodyguard no Jesu ndeharanirie na andu aria atungatagira ngoiga atiriri no nyenje kuga atiri he kaundu kaingiraga andu ria mundu agia na kioneki kinene tondu ndinguga Kongo ya Ngai ndathimite to tha ici ri ni ria kanitha munene ga Thedro kanitha tura target wa 30 million niguo turaka kirigiti na ngiri na ashirika Ngai ni ahete ngari nene na maundu maria mangi no ingianjia kweherera andu aya ri ni uru muno ndiganirwo ni Ngai uria wandirikanire ndi na ashirika eri na ciana 30 ati riu nyanjie kuiga reko ingi no njugi atiriri Ngai uria wandirikanire hindi iyo ri ni kaba gutura ndimutiite na ndigacenjie gospel o uria ndaragia haria ri ni wega kwaga gute kuma nja ya reri tondu kiu ni kindu kirari andu all right that's very true yes tondu ndakena tondu nginya kurutete handu na gacoka gukinyukiria makinya na gagutwara gikiro kingi amen na ni wega muno tondu wa ciugo ici ati he andu turakinya iyo tugatagira Ngai tukaigua riu nitwaiyura tathagana niguo na mundu akaigua riu ni nionete andu aya ona ni akumaruma ni akumaruma na andu aria watwara gucaragia ukaje kumaruma so kitugeterere Ngai ri Ngai ni aroraga motive Ngai ni aroraga motive kana undu urenda kwambiriria niki tondu ri hindi gituika ati we niwe waturire kanitha no watura kanitha na ndunawatura na njira njega no watura kanitha uyu nigetha uthie unyite cirika maigana na haha tondu mandu bakiri kuo bareka uguo ugatura kanitha nigetha unyite andu ugathie tondu wina mbia this is what they are doing tondu andu ingire maturaga kanitha ni andu makao me influence twina generation itarenda kuigua na ni generation amenya hanini amenya tu gutaura agathia karenga kanitha akawatura na riu reke ngwire riria waturira mutungatiri ucio uretaga baba ngoro ya baba ni kona kirathimo true na riu we riria watura ri kanitha waku umenye no ugaturwo koguo tondu muciari ucio gutura cayaga ona ikoni atondoiraga ta Musa ririkana Ngai ndarire na Haruni ona Ngai ndarire na Miriam ono ikotongoria kigoco Ngai oigire ndatua Musa ta Ngai wanyu no rika ya mamukiriire maundu mamonire ni moni mathina maingi muno tondu na remember na ni Ngai ni okionaga Musa ini eritwo yakaneti horo wa
twa Ethiopia ni akanetio no ngai ndaroririe uguo ngai ndaroririe aya mathire kumwarira ona Musa aretwa yakira ngai atiriri riri aretwa ya mwathani atiriri niĩ ngĩtondoiraga akerwo we ũtondoiraga rĩ no gũkua kĩrĩa ndĩrenda gũkinyĩria ciana cia Isiraeli ngai nĩ oĩ mũciari ũcio kũrerete ta your father your bishop ũcio etaga dad rĩrĩa ũgatũra kana weherania kĩrathimo kĩu nĩ akona thĩ koguo twĩragwo atĩrĩrĩ marĩko ma Ngai atĩ gwathĩka ũkĩrĩte igongona koguo obedience is more than sacrifice koguo hĩndĩ ĩrĩa wanyiha na wekara rungu rwa ndungata ĩyo kũrĩithagia nĩ wĩgĩagĩra na kĩrathimo na nĩ ũthiaga kũndũ kũraya koguo ndũgakinya handũ no korwo mathĩna marĩ angĩ maragerera today ona tungatĩri angĩ maragerera today angĩ maragerera kĩrumi kĩa ithe ũrĩa wamũtungatagĩra wakinya mũndũ mũroko wakorwo kinyarĩria no wakinya handũ nginya hakwamũrwo no wamũrwo nginya no thoguo ũcio wakwamũra no handũ still ikare rungu rwake nigetha akuonie mwerekera ukaigua ni wagimara riu ni waihura ndika ni arua riu mararanja gutiri mundu ucio agathia akahingura kanitha atenda kirathimo kia ndungata ino ya murithagia niguo ni kwendu makoto maragera mathina maya matiui atiri maragera mathina matiui kihumo kia thina uyu nigetha mundu akawikia moko ri arekia moko tondu motive yake ndiari probably ndiari njega tondu ciritie kuhingura kanitha umuthi kurikana uria hunjagia kuria gwitu kanitha-ini niguo niguota ku pull crowd na pull crowd ino ni nguona besha ni kugura ngari njikire ta ng'ania njikire ta mutungatiri fulani along the way kaito nake Ngai ni aroraga ngoro na ngoro citu muno na nginya agaciona nginya ngoro getina ri Ngai akona motive ya mundu ucio niguo akamumiria akamugeria werũ-ini niguo agaikia moko tungi Ngai ni arenda kumunyihia. Alright, very true. Ndio wali tu ndungata icio ona kori yagerera mathina maingi uguo ri ndagakorwo ari gatagati-ini ka andu aria maturire kigongona nigetha athia kaige kigongona yake tukorwo turamucaira na mundu ucio arabatara o ikinya rĩa guthi gucaria ithe ura murithagia nyambe njuge atiriri hewe ungikorwo hi uragera undu ta ucio na thina ta ucio ni wega gwicunguza ni wega urore uhoro wa muturire waku no ngikorwo we ni gwatura waturire hiyo ukiona thoguo ni atondoiraga ukiona thoguo ndatwarithia uria kubataire ni twi jene uretwo digital kabisa hihi we ugisponsor ni kanitha tondu angĩ nĩmekaga ũguo ũgĩtwarwo gĩka degree thutha ũguo ũkĩmenya gĩthũngũ sentence igĩrĩ na thoguo ndoi gĩthũngũ yo gwa kĩroho ũkĩmweherera thoguo arĩ ona kĩrathimo shoka he thoguo umwenyihirie atuire matagethuri uthereme because I've seen so many na ngeni aratakwa na ngona mundu ucio arare na a very good position in wa kanitha the main church kore athomaga no along the way aharukwo ni mukoroko yes na tondu we hokeirwo maundu maingi muno kigongona-ini kiria ugeciria tondu wa ugurirwo nginya ngari ukarihegerwo nyumba maundu makuru mairwo ni kanitha along the way ukaigirwo ni mukoroko ukanjia kwambagia kuiyaga ni mutungatiri no erungura ndungata ingi no tondu ni akinya handu riu ambia kuiguika ta evangelize muno ri akaigua takirite uriku uria agatoka akaima agathia kanjia kigongona giake agacoka nyita ndo maiganona kamera riu okawe andu angi o ngoro yake amana kona mecirio macio magwatura makona ni wekirega muno riu okawe ni we gutua ni muni wa mutungatiri we ni we secretary we ni we kina mundu cio athiete ogwe kanitha gakathira ngwire ndu ate mucii agate kanitha kakahingwo. I have so many friends today who ni mutungatiri no rutheci ni atwarithia upa uhoro wa tungatiri uyu ri hau ni ndi na uira uhoro ucio na tege ngwira kaundu kanini ngwire atiriri ni ndana experience undu ta ucio ugakwa mwenjetie kigongona na mundu no mundu ucio ri ukona ni akagwikia njapio no tondu no we thoguo na ni atondoiraga ri ukaregera hau thiini wa tungata uyu kumagario gutiko gwi thina ria mundu atura kanitha kwanza akona grace nene muno andu mamumagaritie no macoka gucoka umwe kwa umwe magagutiga weru-ini nie ndi muira ndanona makona we o magatengera guithe makahoya muhera na mabandari athuka moka makamukagira ona ecoka gwithogu amamukagirwo na wendo na tha ota muciari uria wamukire mwanake uria worite koguo tukiuga atiriri ni gatuka tukirekerera program ino ri we mutungatiri we hau na ona tugikucayagira tugikwarageria ni njuno wagerera maundu maingi na maritu ni undu wa maundu maria uraigua weitha we mwenyewe
ni muigure wa gwithesha ora wera gwate nduri ruo kana ni irima ria kwiyenjera riria wera gwate wenjaga nigetha mundu ungiagwe no we ugikora niwe wagwa wicokie ngoro ndundu niguo nigetha tono nginya tucarie the source kihumo kia niki wekire niki kiratuma wendie kanitha niki kiratuma uhike nyumba ya Ngai niki kiratuma uikirie Ngai moko niki kiratuma ruo cokerere mitugo ya wekaga tene niguo something must be very wrong to ni jundu ria othe Ngai ambiriirie mutungatiri yarikagia Ngai ni akono wa ambiriirie undu wothe Ngai anjiriria ni arikagia na tondu gutire mundu undu ungiriganirwo ri no ngiriganirwo Ngai no ari kuririkania ni urakira kona heke undu wekire nigetha wikore in that situation go back watwira go back to your father yes go back to your father agikondo tukwambia rabiri na nduri mwite niwe ni handu wathiro gika mess nigetha coke bikore ha niguo turamira atiri go back to your father yes and seek pardon yes and absolution uthiga papa kurekere ne kurathime ati wathie ndugikiria Ngai moko ringi papa ni gukwamukira yes na waria maturite na papa kuu ri onako no megukunegenera ri gacia papa no nyingi no umenye ndugeciria ati wacoka ni ukona thayu aria maturite kuu eta mwana uria worite no na muru wanyi no uyu ungi okire akiuri ni ki kureko ni ri ndathinjirwo tor position ya ku obviously ri ni acokire mundu ungi koguo hari na price ukuriha hena price ukuriha ya gucoka ri no ukuriha price koguo tikaba ugikiririria tikaba uikare hau ihinda ria kinyari utire mundu kindu kana undu ukagiririria Ngai gutu uria angigutua koguo otoria mwana kero worite acokire na nawe ari ready ndendaga gwitwo umwe wa ciana cia mucio cia gutuika ngombo ona niguo kitoigite niguo kitoigite maundu maria onete koguo ri ona we mutungatiri ukinyite handu gakinya handu ta guo ri go back and humble yourself yes na tondu Ngai no nginya atigire ni akurunga na ni akunyorokia ni akuhura sadi paper wa nyiha wa coko ria wari accept amen accept it na nigetha wa accept Ngai nake akwamukire amen kuma hau ri mwite ora na guo ri kuihuria kuri ora ihuritie ri Ngai tondu we moko-ini make no hana tari ubari ni gugutharia wetikire ni twetikire guthario nema tubori amen wetikire guthario ubori na undu ria Ngai yendaga thiini waku ni ugakinyanira tondu tigane shaitan tondu irake ni kuiya ubokire gikuiya kuhenereria kuretengera wabiririe kigongona nigetha one plan ya gusabaratisha na gukunina wabiririe kigongona koguo go back to your father ask yourself why am I suffering yes ngetha ru soko wakinya wamenya kire gatomo safari you will have the audacity ya gucoka amen kuri thoguo nigetha muhera na wacoka kwi baba exactly ari ona kirathimo uri gwenda ori kio kia mwisho tuke tukerekagia tabarira ino ya nyambe njuge ni thengio muno ni mwiroreri thengio ni tondu wa Pacific Waves Radio and TV ni undu wa kuhe kanya gaka ngoka njariria tungatiri ni ndakena muno na njuge andu othe maneterera Ngai kwa Ngai ni aheanaga mushara tondu we niwe murithi uria munene etagwo Chief Shepherd na no arioka gutunengira mushara undu uria ni atiriri tutigateanirie tutigaikie moko Ngai ari ona bata na ithuĩ na njuge atiri na ngwariria wehi nawe wina mutungatiri waku ni wega urumbuyagia ndungate ukioke Ngai kiugaga indo iria njega ri gayanaga na ndungate yaku tondu mene hinya muno mutungati gukuhurira thimu ndumira kindu riu ri ni kaba we wire tondu we ndungate we ya Ngai ri no iguteithagia ni njuge Ngai aro murathima Ngai amwike wega nayo Pacific Radio and TV Pacific Wave Radio and TV irotherema thiini wa ritwa ria Jesu na thengio na kuroka ahunjia ingi kuroka andu angi a bata thiini wa TV ino na mari na urathikiriria ri shalom shalom Ngai akurathime all right ucio niguo kuri tumana matungatiri Teacher Patrick ni mwarimu wa kio kia Ngai na mutarani na ni mutungatiri kuria mena wa kirigiti na Ngai ni amurutite from nothing akamutwara ikero cio the agera kumutwara na abo ndarikitie nake ni tondu ario handu haraya na Ngai aramutwara kundu kuraya na ngukite nake nigetha tote gukwariria we mutungatiri ukuite ngoro we already kanitha we already instruments kendo cia kuhunjia ni tondu wa mathiri ni tondu wa maruni ni tondu wa kuhunjia miaka mingi na ndonete ugaruruku we urie kana we mwite kana niwe weitire we mwe urie kana ni kigongona kingi waturire nigetha uthi ukambiririe gyakwikega kunyita na koguo wicirwo gicoka gwithoguo nigetha thiga kurathime koguo haria wikarite to ni uratuthikiriria na ni uratwirorera haria hothe uri na ni uwi thiini wa ngoro yaku tondu ndungihota kuhenia ngoro yaku ni uwi uria wekire
wicokie ngoro ndundu na wiurie weherie gukorwo thia iguru wambiririe kwiuria atiriri niki turanagia na Ngai tondu Ngai ndakiambiriria wira mwega guo thiini waku acoke all of a sudden au cut short ni kuonania atiriri hari kindu kingi kirathana thiini waku koguo wicokie ngoro ndu wiurie where did I go wrong tondu riri the voice of God is still calling. Who will go and work today? Because fields are white and harvests waiting. Who will bear the sheaves away? Loud and strong the master is calling. You see, go back. Start saying, here I am. Lord, send me, send me. Akolo gata kucha tafauru. Kana gata kuliga ciama ta Kristo. Uguciririe ciana irehe thini wa kiungano kia Ngai. Amen. Maundu ni maingi muno wera Ngai ni muingi muno makeria. So ndakena muno makeria muthikiriria wakwa. Niwete kwenda hamwe na ithui ona gucagura Pacific Waves International Radio and Television kuma Seattle, Washington, USA kwa tu memerekageria kuma icigirira-ini cia Pacific atugacokia gatho muno ni undu wa CEO witu kiariwa Prestige ni gutuhe kanya gaka ni tuhote kwaria kiugo giki thini wa tabarira ya wire kiruthia o kinya tugacemania ringi ungenda gutwirorera ngira thini wa Pacific Waves TV and Radio USA kule mena wa YouTube. Subscribe to our channel, hutia to subscription ka agatirari hiyo onaki ni ukorwo twithiti haru hane muno tuhota ukinyira andu ingi no coka hutika kengere kana ko haria kando uhutie nigetha program yeso thidi kurihagira igaukinyira kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Ngoma ikipigwa sana haina budi kupasuka. Kufikia hapo hatuna budi la tu kulikuja jamvi letu kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki pakubwa katika kufanikisha kipindi hiki, jina langu ni Mtabaji Galacha Kongoya Mswahili. Siku jema. To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you.